Tutigihotanirwo ni Ngai na tukire. Ni atwikite wega. Ni atwikite wega. Turi ahotanire. Auga ameni. Turi ahotanire. Tutigiuma hatikaine teo yothe na twage ugoci kwi Ngai. Turi ahotanire. Na ikoro cio ngenaiga ameni tigana nake we uga. Turi ahotanire. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Tutingikira. Tigarari Jehova orari mwena witu ri. Daudi akiuria Israeli ni makiuge. Thu citu irathamitie tunua. Getha citumerie. Mai maingiri marendaga gutuhubaniria. No nake Ngai. Nake Ngai. Waja hau nake Ngai. Kururira hau. Nake Ngai. Nake gwire oigwa nake Ngai iyo niyo game changer. Mwathani aragocwo. Ngai witu arwa barara. Niwe utuhotaneire. Ngai witu arwa barara. Uga ameni we. Tigari Jehova. Inye priesthood ijerai no. Ucio ti hinya wa mundu. Ti mawiko ma mundu. Riria kwagia ndumari agoka na riri munene. Ngai no mwena witu. Tutingihoteka. Tutingihoteka. Uga ameni we. Tutingihoteka. Tutingihoteka. Amen. Tondu riri nduma nekaiyura thi. Nduma iyuraga thi na nikaiyura na ituraga iyuraga nayo nduma ndumanu ihumbire nduriri. Icio ni nduma igiri. Nduma nikahumbira thi. No were. Ni kuri nduma ria humbiraga thi. Yes. Nayo nduma ndumanu. Iyo ni nduma ingi. Iyo ni nduma irefu ingi. Iyo humbiraga. Biblia githungu iraiga people. Iyo humbiraga andu. Ni kuri nduma ria humbiraga andu. Na ni kuri nduma ria humbiraga thi. Tutige na icio tuthi na mbere. No were. Athikiriria. No hau ni haracenjio. No were. No were. Nduge nie. Ni kuri thi na ni ikoragwo ni nduma. Ni kuri nduma ndumanu ire ikoraga andu. No were. Jehova ni kwara agakwarira. Abotige. No were. Thina ndumari. Na nduma tumanirwo ni nduma ndumanu ri. Igacenjikaga nowe. Nduge nie. No nie ri. No nie. No nie. Jehova ni kunjarira akanjarira. Jehova ni kunjarira akanjarira. Tareke gwire. Economy ya Kenya no ikore hana ore hana. Na andu no kuro monete nduma gutire kindu marona kiga muturire-ini. No hariwe. Jehova ni egukwarira. We Jehova ni egukwarira. Yes. Nie ndio ukire kuigua kino ndakwatire we. Nduge nie. Jehova ni kunjarira ekunjarira. Ni kunjarira ni ndahoya Ngai arokwarira. Amen. Kiumia giki kia uriukio Jehova arokwarira. Amen. Jehova arokwarira. Amen. Ni mathina nduma. Yes. No nie. Jehova ni ekunjarira. Amen. Jehova ni ekwara mucini waku. Oh yes. Jehova ni egukwarira kimbeca. Oh yes. Jehova ni egukwarira ugimaini wa mwiri. Oh yes. Amukira kwarirwo ni Jehova. Arokwarira. Amen. Iyo niyo itagwo game changer. Yes. Ni wega kuri Ngai tondu ni aingagirira. Thi kwina nduma na andu matumanirwo ri. Hari ithuiri ni agutwarira. Onaguo riri wake. Onaguo riri wake wonaguo ukwarire. Tareke ngwire. Aria ange makihunyuka we ndukuhunyuka. Aria ange makihunyuka
we mawendo kuhunyuka maandiko mariga nio yaga mehu yao Oh yes. akamahe maguta ma guthakara Oh yes. amukira maguta ma guthakara Amen. Ngai aroguthakaria we aikoro cio ngaiga amen we uga wega Ngai ni aguguthakaria Ngai ndaceraga na andu acongi Amen. amukira maguta ma guthakara Oh yes. amukira maguta ma guthakara we Oh yes. Rĩrĩa ũcio ngĩmũriganĩtie nĩ ũgũthakario nĩ ũkwehererio hunyo tondũ Ngai nĩ egũkwarĩra Ngai nĩ egũkwarĩra na akũhe riri wake amũkĩra riri wake mbeca Amen. amũkĩra riri wake hiko Oh yes. amũkĩra riri wa biacara Oh yes. twamũkĩra riri ũcio we Amen. hĩndĩ ĩyo noguo ndũrĩrĩ irĩmenya atĩ Ngai arĩ hamwe nawe nĩ marĩũragia riri ũyũ ũrutĩte kũ no nĩ ũrĩmeraga nĩ Ngai Amen. no ũrĩmeraga nake Ngai Yes. reke tũcenjie haha we o ũrĩa wothe kũhana Yes. nĩ ũrĩmeraga nake ringa ũcio mũriganĩtio mwĩre nake Ngai ndakoma gĩthũra 45 nake Ngai mũthenya ũyũ wa kũriũkania arokwarĩra na riri wake Oh yes. Jehova arokwarĩra na riri wake Oh yes. niĩ ndona andũ magĩcenjerio Amen. thutha wa nduma nene-rĩ Yes. ũcio theri Yes. amũkĩra ũtheri ũcio we Amen. Jehova arokwarĩra Oh yes. nĩwe ũtũgiragia maithori nĩwe ũtũmaga tũriganĩrwo twanacakaya Oh yes. thutha wa wiki nene ya gũcakaya Yes. nĩ atũrehera ũtheri Yes. amũkĩra ũtheri ũcio Amen. amũkĩra ũtheri ũcio Amen. ndĩmũcokerie inyuothe ngatho on behalf ya mũthikabu witũ na nyũmba yake na twĩna gĩtĩo gũkorwo twĩna wamam gatagatĩ-inĩ gaitũ mũhũre rũhĩ rwega nĩ wendo wanyu ũrĩa mũreyonanirie naguo na kumĩra korwo nĩ gĩthurano kĩrathuranagwo mũthikabu witũ nĩ angĩratuĩkire president kwĩheana kwanyu kwa indo na nginya mwĩrĩ na meciria kũronanirie wendo mũnene ũtangĩtarĩrĩka amũkĩrai ngatho cia mũthikabu witũ haya githĩ nĩ mwendete mũthuri ũcio guo tatiga nĩ mũmwendete ũguo tereke ngwĩre kwarĩka mathiko hena andũ mainire hau nginya hakĩũma na pole sana kũrĩ arĩa maguthirwo tũthimũ twao gũtiagaga ekinaĩ gatagatĩ gaitũ amũkĩra pole citũ Ngai no ekwĩyonania no ngatho icia mũthikabu ciamũkĩrei thengio nĩ kwenda mũthuri ũcio na nyũmba yake arĩa marerutagĩra magoka o mũthenya angĩ ũtukũ inyuĩ mũrĩ andũ a magegania korwo ndahota kũmũnyita inyuothe ngĩmũnyitagĩria ũguo no hau ũrĩ tambũrũkia moko tũnyitane ũguo amũkĩra wendo wa mũthikabu witũ amũkĩra wendo wa mũthikabu witũ Ngai aromũrathima ndaiga Ngai aromũrathima mũtũrie wendo ũcio mũtũrie wendo ũcio matũrai mũmwendete onake akeyũmagĩrĩria inyuĩ a online thengio mũno thirikari itũ thengio mũno can you imagine kuma kũrĩ our president deputy president na ma MP na ma senator MCAs thengio mũno Ngarũiya nĩ kũruta wĩra mwega tũhũrĩre Ngarũiya rũhĩ rwega nĩkĩo arĩ wega gũkoragwo na andũ mena kaũndũ moĩ tondũ njĩra nĩ gũkuhĩha ya gũkinya kuo ndũkĩrĩ ũcio mũriganĩtie we wĩkĩ kana we no nĩkĩũĩ ndũkĩrĩ ũcio ũngĩ ũngĩng'una na kĩ nĩkĩũĩ are you connected
Ngai amurathime na mweke wega. Reke tuikare thi. Thank you, praise team. Nitukoretwo na praise team irathie ikigraduataga na ikigiaga na mutwanga mwegega. Hari undu kurathie andu aya marathimwo. Ndunyite ruhi rweku wega uhurire andu aya ruhi rwega. Nyimbo cia githori tutiramenyerete no riu ni turacigua na ni irathie wega. Na no acoka mugotugocithia na njira njega Ngai aromurathima. Iroho yaracera hau riu. Oru ndagweta roho wa Ngai ningi ni hatonya iundu ingi hau. Now nditwaragia ohoro wigie Zion na Zayuni tukiuga ni itura rikaragwo ni andu a Ngai na we Ngai we mwene niwe mutongoria wa itura riu. Twi guku thikira kingituma Ngai witu onekane ni gukorwo ni atiriri ni tukuonania ithuĩ turi a bururi uriku. Maandiko mariga atiriri ni tondu acio athuri atene ni meriragiria muno kuona itura riu. Amwe ao ni makuire matacamite wega wario. Muini wa rwimbo aini akiuga ati makuire macuthiriirie. No ni nawe ni tutonyete maandiko mariga ati and now ye are come into Zion. Hindi iria guku thi kuoma ni turi economic tutonyaga thiini wayo ni tondu warwara guku thi thiini wa Zayuni ni uhonete. Na turatinde kohoro ucio no ni ngwenda twambe tutirihire hau tuthii undu ungi. Thiini wa Mathayo 11 tutengere hau. Matthew chapter 11 verse 2. Matthew chapter 11 and verse 2. Na kuna tui hau nitukwanjia guthoma. Na riria Johana aiguĩrĩire korokoro-inĩ ũhoro wa maũndũ marĩa Kristo ekaga. Nyitĩra hau ati Johana aiguire eko korokoro-inĩ. Reke twaranĩrie aiguire eko. Mutikariganĩrwo ekorokoro-inĩ na nĩ aigua. Koguo na andũ mekorokoro no maiguaga. Andũ menjera ũhoro wa maũndũ akimurekeria arutwo ake wewe uhoro wa maundu maria Kristo ekaga. Undu narikia ekorokoro-ini akigwa uhoro wa maundu maria Kristo areka. Akimurekeria arutwo ake. Johana ona ekorokoro ni ari na arutwo ake ndukariganirwo haha ni kunyitwa nyititwo gaikio cero. Makamurie atiri taimatini makamuria atia we niwe uria uguka kana tweterere ungi. We nawe thie kahora. We niwe uguka kana tweterere ungi. And can you imagine how barabara hanini ira litathiete muno niwe werete kirindi ta uria igaturumeka Ngai karia gaguthengia mehia mathi. No tondu ni anyitwo aikio korokoro ni agia na nganja amutumanira ati thii mumurie kana niwe kana ni tugweterera ungi. Ikira Biblia githungu thii mumurie kana niwe. Andu ngwenda gugutindika hanini njoro tengeranga coka thutha verse 2. Verse 2. When John, who was in prison, yes, who was in prison, heard about the deeds of the Messiah. Where do you to hear it? Ohoro tiga. Tudi kahora, ndio wasoso wa kamae. When John
who was in prison. He was in prison. Heard about the deeds of the Messiah. He sent his disciples. He sent his disciples, yes. To ask him. Are you the one who is to come? Are you the one who is to come? Or should we expect someone else? Makosa. Makubwa. Can you imagine? They no gotikagia mundu gitawe na andu matigeterere ungiuroka. Are you the one? Nikio kai etago I am who I am. Todo gotiri ungi na gotikagia. Nikio kwesene tomwe thini wa priesthood. Na gotiri ungi gokagia. Ati kababe. Na kababe no kamwe gataitan tutikagia. Tareke guire gutire mundu ngiokagia tawe na niko maandiko marega you are fearful. You are fearful. Gutire ngitawe ono kisiara ciana igana rimwe gutire ukaigirira kiara oguo kiruta kirore giaku kuma ria thi ombiro o mundu ndi ari kirore giake uguo ni kuwa gutire mundu kana uri ungi ona mangikuhana mbutu matiga ku replace ni ugibati ukarugama ukaigatire I am na nikio maandiko mariga you are more than a conqueror. Gutiri ungi uka konke we wakito na material cia gutoria ndirariria mundu withi na ni ahanire taingirio ni ngaingiro ni nganja ni undu wa maria mamukorire tareke kwire you are what you are and nobody can change. Yes. Your circumstance cannot change who you are. Oh yes. No na duma ineyo uri ojau uri onganga uri opetiko. It does not change. Johanna aiketio zero. Nijirega kumwira ringi. Ni tondu worimu wake. Ni tondu nio ni Ngai. Uria Herode ekete na andu matioi. Herode onagite na thiri muru wa nyina Filipo. Na koya moka. Na agatuika moka. Na andu matioi. Andu maiguire ni gukuitwo na gugithikanwo. Johana ri ni woka kuhuha ate tondu nio tareke kwire ti maundu mothe Ngai akuonagia ubati kwaria ni tondu maketi makwario Ngai egukuonagia niguo urugame ithenya-ini no kwina andu angi makoragwo na mikanya miraihu mana ngoko iri kanyaga matumbi ndikareka itumbi turie ngoko icio cianyitagwo ugekirwo kirohio riko ukanyita munithi ucio ugacina wega igakinya kapienga igatigwo kangure kana gatangikanya itumbi niguo andu mone gia kuria ni kuri andu mathukagia kiungano ni undu wa micene na gukorwo ni waroti muno tareke kwire kurota gwaku ri kuna tusu nini riu tondu kinya bunda no irotaga ri ino ikinya itura guyoka gukuo ngui ni cionaga gikuo na itithumburaga andu ciambagia macakara hau no ititindaga iyoka guthumbura andu we warotari waratuthumbũrĩra kĩ acio nĩo marehaga ngayũkano gũkũ kanitha-inĩ acio nĩo matũthumbũraga nĩ gũkorwo nĩo anabii oni mũno
mahana Miriam na Haroni moririe mũrũ wa nyina Musa anga ona ithuĩ Ngai ndatwarageria. Ngai akĩharũka ndendire kũmenya kana nĩ maciaranĩirwo. Ngai akĩmanina akĩambĩrĩria na Miriam akĩmũhũra na mangũ nĩ tondũ wa kũria anga ona ithuĩ tũtiaragĩrio nĩ Ngai. Reke ngwĩre thĩinĩ wa nyũmba ĩno mũnabii no ũmwe na ithuothe nĩ tũmũĩ. Etagwo ndagĩtarĩ GITAHI. Mũndũ ũngĩ gũkũhunjĩria na hau thutha, mũndũ ũcio nĩ mũndũ wĩna ngoma thũku na abatiĩ oka gwaku ume hau nja wĩke somersault no gambe hia na uge kangwĩkora ndekĩte na haha Nyĩrĩ ũringe mbui nyanya no coke uge Ngai ndekera nĩ tondũ wa marĩa ngwĩka nĩ ndaigĩte ndigeka rĩngĩ no rĩu nĩ ngwĩka. Andũ arĩa maroka kwa mũndũ tene na mũceneneko nginya cai ndũnyuĩte nĩ mũcene wakĩra araire kĩrota ĩro ũcio ũngĩmũriganĩtie iroto ikara nacio nĩ ciaku mũkũranĩria haha kahena mathire haha ĩro ũcio ũngĩ we iroto nĩ ciaku tiga gũtũthumbũra nacio orona niĩ ngĩkwĩra ciakwa rĩ nĩ nyingĩ. Ũhoro wa gũtũthumbũraga na iroto tũtige. Nĩ inyuĩ mũratũthũkire gĩthomo mũkagiria tũkorwo twĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ mũgatũharaganĩria. Nĩ wĩra mũritũ mũno gũcokanĩrĩria kanitha no andũ nĩ moĩ kũmomora. Roho ũcio ũrotoma, roho ũcio ũrotoma, roho wa anabii arĩa mathondekaga tũkurubu, roho ũcio ũrotoma. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũcio agĩikio korokoro. Tareke ngwĩre ndĩrenda kwaria ũhoro wa gũcererwo na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta maũndũ marĩa mahanĩkĩte rĩrĩa wacererwo. Andũ rĩrĩa magwĩkĩrĩra nganja nĩ tondũ wa gacira karĩa wagererio nginya makanjia kwĩrĩtĩrĩ ĩtatiga we nowe kana tweterere ũngĩ. Na nĩho ndĩrenda tũiguithanĩrio ũmũthĩ atĩ we nĩwe na gũtirĩ ũngĩ ũgoka na gũtirĩ mũndũ ũgacenjia kĩrĩa ũrĩ. Gũtirĩ mũndũ ona akorwo kwanyu gwĩ kĩrumi kĩhana atĩa Ngai no agakiunanga nĩ tondũ ndũciarĩtwo kwenda-inĩ kwa andũ ũciarĩtwo kwenda-inĩ kwa Ngai. Ugai amen we. Amen. Ũciarĩtwo kwenda-inĩ kwa Ngai. Rĩu nĩ maũndũ maingĩ mũno makĩhanĩkĩte nĩ tondũ wa andũ gũkorwo marĩ acerere na makagererio njĩra ndaya. No ena mũhari kwenda twambe tũthome thĩinĩ wa Proverbs. Twambie thabarĩ ĩyo ya kũrora gũcererwo gũkorwo kũhana atĩa. Mũndũ wagerio njĩra ndaihu ĩthiaga atĩa. Proverbs 25:26. Twĩke mĩtũkĩ. Mũndũ mũcerere akoragwo ahana atĩa na gũthiaga atĩa. Twambie rũgendo rũu oro na ihenya. Now we are taking off. 25:26. Gĩthima kiujuge kĩra gĩthũngũ. Ekĩra King James version. Thoma Gĩkũyũ agĩkĩraga King James. Gĩthima kiujuge itherũkĩro ithũkie naguo mũndũ mũthingu ahana ũrĩa ũterũmagia harĩ arĩa aganu. Rĩu kĩu nĩ Gĩkũyũ tatigana nakĩo tũthome Gĩthũngũ. A righteous man falling down before the wicked. Tathikĩrĩria hau we gĩthoma tangathĩti. A righteous man falling down before the wicked. Mũndũ ũrĩa mũthingu kũgũa. Athanyita hau. Can you imagine? Mũndũ ũrĩa mũthingu kũgũa mbere ya a wicked person kana kũbao is a troubled fountain and a corrupt spring. Reke kwĩre nĩ ũgwati mũno kũinamĩrĩra kana kũgũa mbere ya mũndũ ũtetĩkĩtie Ngai. Ũbatiĩ kũgĩa na kĩrũgamo kĩa I am who I am. Niona mageria kũndoga I am who I am. Niona mageria kũngunĩka I am. Ona manyendera irima I am.
I will never fall before the wicked. Reke ngwire ona manginyitana moko ate niguo haruruke rugama gokoiga I am who I am and I will never fall before the wicked. Acio mathugundagira mauru ndikagwa mbere yao onio makagwa mbere yakwa. Reke tucenjanie maundu maya wakorwo kwanyu ni mwarogirwo acio mamurogire nio makagwa mbere tondu we ndukagwa na githima giaku gitikaujuguo. A righteous man falling before the wicked person is like a troubled fountain. Githima giaku ni kiujuge nigithukangie ni tondu wacio macinde gwika uru. Reke ngwire o hau hagwirire maundu ni megucenjanio. The wicked will fall. Na we ni ugucangarara. You shall rise again. Kiumia giki kioriokio amukira kwa kuriokio kwa Ngai. Amukira oriokio wa Ngai. Tareke ngwire nigacira ndiracaria mundu mucerere maundu-ini niageraga maundu-ini matari maitherũ na hau hakugwa before the wicked niho andu ingi matonyire ati mubango wa aria matuthuire ni wakinyanĩire. Na tugeuria atiriri Ngai etikiririe niki niki giatumire Ngai etikirie tugwe mitego-ini iyo. Anja icio no Ngai ungicokia no ni tukurora maandiko na njira ndikandikeru. Tareke ngwire Musa ndari astamara. Musa ndari kigugumizi. Kile ya mutuete kigugumizi ni language ile aliliwa nayo. Tanyita Musa ni Muyahudi no arero ke Misiri na arero ni mwana wa Firaoni koguo oe ke Misiri rũthiomi rwake rũkĩritũhia rũrĩmĩ rwake na nĩkĩo rĩrĩa aratũmwo nĩ Ngai aigire we Ngai nĩ ũĩ niĩ nĩ ndondoiraga Kĩyahudi ndingĩhota gũkĩaria fluently no kĩ Misiri no ndĩkĩarie. Andũ njite hau nĩ tondũ tu wa gũkorwo agĩstama kana gũkorwo kĩgugumizi nikio giakirietire nafathi ya mundu gwitwo Haroni. Haroni ndari mubango-ini Ngai ari na bata na Musa no ni tondu ni atondoiraga Haroni akigirwo na mweke tondu Haroni aciaritwo karerwo Kĩyahudi na tondu Ngai arenda gutumanira ciana cia Isiraeli mundu ũngĩaria Kĩyahudi no Haroni na ke mundu ũngĩaria Kĩmisiri aririe Firaoni nĩ Musa. No Ngai ndendaga Haroni. Haroni atonya nĩ tondu wa mweke wagĩa. Tareke ngwire mbere nene itanatarĩria mũno ũndũ wothe nĩ ũrĩ rũthiomi rwaguo no korwo nĩkĩo tondoiraga ndũĩ rũthiomi rwa kĩmbeca nĩ tondu wa kũrĩa warereirwo indo ciothe nĩ ciaragĩrio na nĩkĩo rũthiomi rwa ũndũ wakorwo ndũrũĩ kĩndũ kĩu gĩtigoka nĩ tondu gĩtikũiguaga. Andũ mathiaga kũringana na ũrĩa maiguithanagia thiomi. Musa ndangĩaririe na ciana cia Isiraeli eraga mũrũ wa nyina nake mũrũ wa nyina akera ciana cia Isiraeli. Nĩ andũ aigana mũtũrĩre-inĩ witũ mokĩte nĩ tondu wa wathe witũ. Nĩ andũ aigana twakomodĩtire nĩ tondu wa mwena ũmwe tũtangĩhota kwaria. Kũngĩ nĩ twakomodĩtire nginya andũ mahana ciũra mena thumu nyoka no tũgacimumunya tondu nĩ iraria kĩrĩa tũtangĩhota. Nĩ andũ aigana mokĩte mũtũrĩre-inĩ waku we na matiarĩ in the equation no nĩ tondu tu we mwena ũcio ndũhotaga kwaria. Na nĩkĩo Haroni na mwarĩ wa nyina nĩho marokĩra
na nĩo matũrire mamunyariraga. Tareke ngwĩre itũmi cia Ngai nĩ cidaĩvatagwo igathiĩ kũrĩ andũ angĩ matabatiĩ gũkorwo ho, na andũ acio magatũra matunyariraga. Nĩ andũ igana mokĩte mũtũrĩ-inĩ waku, na no korwo nĩo megũtura me thĩna waku, nĩ gũkorwo tu mwena ũcio ndwahotaga kwaria, mwena ũcio ndwahotaga no mangĩhota. Niĩ ndahoya gĩthomo-inĩ gĩkĩ Ngai arokwehereria kĩrĩa gĩothe kĩatonyire gĩtarĩ mũbango-inĩ wa Ngai. Maandĩko maniga kĩrĩa gĩtahandirwo nĩ ithe witũ no nginya gĩkamunywo. Kĩrĩa gĩtahandirwo nĩ Ngai kĩimanire na meciria ma andũ na ithuĩ ku accommodate, Ngai arokĩmunya. Ndahoya kĩromunyũka. Kĩrĩa gĩothe gĩatonyire mũtũrĩ-inĩ waku gĩtarĩ mũbango-inĩ wa Ngai makĩromunyũka. Moses aragia ũguo nĩ tondũ wa kũrĩa arereirwo. Amwe aitũ maũndũ mangĩ Ngai nĩangĩtwĩhokeire no rũthiomi rũu ndũrĩ naruo. Amwe aitũ mangĩrĩ haraya no nĩ tondũ rũthiomi rwa kĩu ndũrũĩ. Mwĩkĩrĩre wa kũu ndũĩ, mũrĩre wa kũu ndũĩ, no ũrĩbatara andũ angĩ magĩkuanie, na angĩ ũgabatara rĩ nĩ magagũthũkĩria mũtũrĩre. Matiarĩ the equation, no nĩ tondũ ndũrĩ na rũthiomi rũu nĩkĩo maratonya. Na haha nĩho ũkoraga andũ nĩ maingĩra into relationships matarĩ thĩinĩ wa matarĩ na bata nacio. Ũkanyita kĩmũndũ kĩu biũ, ũyũ ũkĩhana thakwe na ũgakĩmumunya, nake mũthũngũ akĩnokoreria ndeto ĩyo akiuga before you meet your queen, before you meet your king. Mũtikwaria tondũ nĩ wajia kuona iria ũkicĩte. Before you meet your king, you kiss. Can you imagine frogs? Frogs. Wena thumu igana atĩa kanua kau gaku? How many snakes and frogs have you kissed? No nĩ tondũ wa gwetha gacĩra karĩ ũrĩro na rĩ wĩkirĩrĩrie, you had to kiss that frog. Ate bathi admini rakwĩra atĩa akicĩte igana rĩa kĩ? Now no aikorwo nĩ ũriganĩtie na mũndũ mũgima mũrie how many have you kissed? We mũrore na maitho we no wakorwo wĩ mũtumia ndũkoria mũthuri gwakwa nĩ ũkũringwo gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Akorwo nĩ mũrata wĩho mũrie how many have you kissed? Tũtarĩ tũrakinya kũrĩa tũrathiĩ rĩ tũkicĩte ciũra cigana. Niĩ ndahoya Ngai atũtũmĩre detox tondũ thumu ũrĩa tũmeretie na Ngai nĩ mũingĩ. Inyuĩ haha mũtikicĩte kana nĩ kũmakania iria ciothe? Iria ciothe nĩ cigana? Atĩ nĩ cigana? Itingĩtarĩka. Ũcio mũriganĩtie ta mũrie nĩ cigana? Nĩ akwĩra hihi nĩ cigana? Tũtarĩ tũrathiĩ kũrĩa tũrathiĩ rĩ ũkicĩte cigana? Nĩ njĩra-inĩ ĩno ya gũcererwo nĩ tondũ nĩ twahĩngĩcirwo tũkĩamba kũdaivatwo. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ matonyire mĩtũrĩre itũ matabatiĩ gũkorwo ho, na nĩ ũkoraga ngoro nyingĩ igĩkua nĩ tondũ kĩu mũgĩtigana no gĩgatiga gĩa gũitĩrĩria thumu tondũ kĩarĩ kĩũra. No gũkorwo nginya kwĩna ũngĩ thaa ici egwa kĩũra.
Na no ukirireirie kuhutahutia mathundo mau na kiria kiu kiumaga thundu. Saitani ashindwe na Mungu. Yeah? Can you imagine? Tukiseta cigana. Tukicererwo gutonya agenda-ini ya Ngai, haha niho ciũra ciũkagira. Na Saitani ni arwaga muno na gutigirira na wacererwo. Koguo wakorwo ni utigirwo ni bathi ĩrĩa yuma original, no riikarira kibi no riikarira mĩgogoteni. Tondu batani ukinye no ni ugukinya wi munogu muno na wi muhuthiku. Saitani arenda ukinye uhana ndangari. No ni ndahoya githomo-ini giki maundu maria mothe maku mathukirio ugitonyo in crooked ways, Ngai arokunyorothera, arokuonia njĩra ĩrĩa nũngarũ, the straight path. Maandĩko nĩ marĩ ũhoro wa the straight path. Ndĩrenda gũkwĩra ũũ, angĩ tũtigũkĩga tũrĩ akĩĩgu nĩ kũrĩa twagereirio. Tigũkĩga tondũ mũndũ mũthĩni onagwo ta atarĩ hakiri, mũndũ ũtarĩ onagwo ta atarĩ mũtwe mwega, no nĩ ũthĩni ũmũhanĩtie ũguo. Reke ngwĩre, ũngĩheo turiri wa Ngai no mamenye nĩ warĩ hakiri, nĩ hinya wagĩte. Na rĩu mũndũ ũrĩa ũtwarĩtwo kũraihu akagererio njĩra ndaihu nginya itũmi cia Ngai igacererwo, ndahoya Ngai arokũririkana gĩthomo-inĩ gĩkĩ, Ngai arokũruta kũrĩa guothe ũcereirwo. Auga ameni we. Ngai arokũruta harĩa hothe ũcereirwo. Ngai arogũtigithũkania relationship imwe itabatiĩ gũkorwo ho. Ngai arokweherania na andũ amwe matabatiĩ gũkorwo ina wasako. Kumbe nĩcio nyoka iria igatũnina. Kumbe nĩcio nyoka iria igatũrĩkĩria. Kumbe nĩcio nyoka iria igatũgera ngero. Moses nĩ tondũ wa gũkorwo tu ndoĩ kwaria, Ngai neho etĩkĩririe Harũni agĩũke. Maũndũ ma ngero ti Ngai kwenda, nĩwe gũkorwo ndũĩ wĩũ. Be yourself. I am who I am. Ngũthiĩ kuo ona ndatondoira so long as nĩ Ngai ũndũmĩte. Tigaga gwĩtĩkagĩria maũndũ mamwe matonye ti tondũ ũrenda perfection. Thiĩ ũgĩthuaga, waremwo nĩ gũthua kirita, waremwo nĩ gũkirita garagara, but be on the right direction. Tiga gwĩtĩkĩria maũndũ mangĩ Saitani arehe atĩ ndwahota mwena ũcio agakũrehera kĩũra kĩngĩ. Nĩ kũndũ kũigana tũtonyetio twĩ njĩra-inĩ harĩa twacerithĩirio. Ndakwĩra rũthiomi, indo ciothe nĩ cirĩ rũthiomi. We nĩ ũĩ rũthiomi rwa gwĩta indo, nĩ ũĩ rũthiomi rwa gwĩta nyamũ. Arĩa maciarĩirwo Zion, Ngai nĩ amabundithagia rũthiomi rũrũ. O harĩa wathiĩ akwĩ the language ya ground ĩyo. Nĩkĩo wakorwo biacara wĩ thĩinĩ wayo nĩ thaka, no ndũĩ the language, nĩ ũgũ struggle. Nĩ kũrĩ language ya gwĩta indo. I'm trying to master ũhoro ũyũ mũno, and I'm doing a lot of studies cia kũmenya languages ciathiaga atĩa. Nĩ tondũ rũthiomi andũ matwaranaga kũringana na ũrĩa maraiguana. Hihi we no mũiguane na mbeca, nĩcio rũthiomi rwaku? Nĩ tondũ maandĩko marauga money answereth, koguo nĩ ũĩ gũciĩta cigũcokerie. Money answereth. Money is the answer ya kĩũria ũrĩtie na rũthiomi rũrĩa iguaga. We ũhana Danieli no ũhote kwaria na mĩrũthi na igue this is our brother na ndĩkũrĩe. Ndĩkwĩ rũthiomi rwa nyamũ na no warie. Kĩndũ gĩothe nĩ kĩũĩ kũigua. Gĩtĩ kĩrĩa kĩ harĩa gĩtĩ kĩrĩa ũrenda kĩ handũ nĩ harĩ rũthiomi rwa gũgĩta na nĩ wĩgũka.
Gue oreriria. Ino yoke. Chrono master the art. Ya kumita. Nitondo maundu maria tuhoyaga. Tutifatie kuhoya. Maandiko maraiga nginya riu mutire muraheo tondu mutire muretia ti kuhoya ni gwitia language iyo ni ya gwitia ti ya kuhoya we no wetie na gioke. Now move from the level of praying, begin to call them, master the art. Yena no thiomi ru rwa gucieta mwana ngeture mwana ego turathagwo ni ngombo iria cikwao ego turathagwo ni daimon iria cikwao daimon iria cikwa nyutiga gutiga nginya riria ukamenya ruthiomi rwa gukorwo nduri muhoi wewe muciarwo ubatie gwetia ati ona riu mutire muraneo ni gukorwo mutire muretia ta uria baba endaga. Koguo Ngai ti mahoya atacokagia ni kuononaga nduri uragimara tondu wagimara ni gwetio getia. The political son ni gwetietiria kineo no ni andu ingi muno marahoya matire maraneo nginya riu. Why? You are still a child. And kio fa oroigaga kura iyo aria baba tamwe maiga me muoyo kura kire gitumite tukehokerwo ni tondu uragimara area iyo Erocio kimuriganĩtie ambia kugimara niguo neo ambia kugimara ndumwira wega we gimara nikio tari urehokerwo language iyo winayo we nie ndahoya kire giothe ubataire Ngai arokuhe ruthiomi rwa gugita nie ndahoya Ngai amuhe thiomi nie ndahoya thiomi iria cietaga indo irotonya gatagati kanyu irotonya tunui-ini twanyu irotonya meciria-ini manyu. No ngienda kumenya ri go and experiment maundu maya ni mako demonstrate kiu urenda ambia gugita tiga gukihoyaga. You are not a beggar, you are a son and a daughter wa Ngai uria mwene indo ciothe. Ungikigimara ri no agikuhe amukira ruthiomi ruu amukira ruthiomi rwa guikara maisha mega. Ni language barrier. Koro wa master indo ciothe ni ciguaga nginya giti kiu ikarire ni kiguaga no giuke hari urenda. Esther aciari ake mabindirwo moragwo getha gatuike kandigwa niguo kandireithio gugatuika kwini niguo gathira gaikarage kundu gwa kuhoerwo guikara gatare na rwendo rwa ciari na gatare na muturire uria ciana iria ingi ikuraga gature kemenete ni tondu mwana wa ndigwa ndagibatie ku amount into anything ndagigituika kindu ni andu ingi umuthi uyu thina uria uragerera wari mission ya gugutua ngombo ndukanemenye na ari ukire utuke kiria Ngai endaga. Tweria muno andu aria makoma hinyiririo muno gwe kindu mari magatuika mundu uyu wetemengaga kaburi-ini kiria gatumire Jesu agere njira iyo ni tondu mundu uyu wetemengaga. Can you imagine mundu uretemenga ahana atia miaka iyo yothe oigajo mundu ucio ahana atia totally disfigured. No Jesu ni acagurire kugera njira iyo mundu uyu ohegwo na minyororo akamituanga ni njamba yari na hinya no tareke gwire wake nikuo kwari na hinya wa gucenjia itura riothe ria Decapolis ni kuga 10 mega churches ni wari ahingura makanitha maria metagwo mega churches thiini wa Decapolis na nikio daimono cia region yothe ya Decapolis cingirite thiini imugirie gutuika na ikamuruta mucii ikamutwara tuburi-ini. Ni andu igana marikira tuburi-ini meheririo kwao ni undu wa kiria tu magatuika na magatura metinangagia
wewe disfigured nginya utinangetio nginya. Jesu akiuga nĩ ndakuohora. Mũndũ ũcio akĩenda kuma Jesu thutha. Jesu akĩmwĩra ndũkanyume thutha, thiĩ ũgeke ũrĩa warĩ wĩke. Ndahoera mũndũ wĩ gĩthomo-inĩ gĩkĩ, ũrĩa wothe ũikarĩtio tũburi-inĩ nĩ ndaimono, nĩgetha ndũgakinye kũrĩa Ngai endaga. Ngai arokuohora gĩthomo-inĩ gĩkĩ, arokuruta kũrĩa guothe watwarirwo. Ũrocoka na mũciĩ, ũrocoka position yaku in the name of Jesus. Andũ angĩ ũramona me thĩinĩ wa maũndũ maya Ngai matiarĩ makoro mahana ũguo. Njamba ĩno nĩyo yarĩ gatuĩka founder wa the 10 mega churches. We nĩ kambuni cigana ũtarĩ ũrambĩrĩria warĩ wambĩrĩrie? No nĩ ũrutĩtwo nginya kwanyu, wĩikaraga mĩhunguru-inĩ, wĩikaraga tũburi-inĩ, wĩikaraga na gũkũ korogoco, wĩikaraga kũndũ ona we nĩ ũraiguithĩka. Ĩyo tiyo lifestyle yaku. Niĩ ndahoya Ngai akũririkane gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Ngai arokweheria kũu watwarirwo, kũu gũtarĩ gwa kĩrathi gĩaku amũkĩra neema ĩyo. Ngai arogũcomora kũu watwarirwo. Mĩciĩ ĩngĩ ndwabatiĩ gũkorwo wĩ thĩinĩ wayo. Esther nĩkĩo aciari ake moragirwo. Gĩthaka-inĩ tu gake gakũre getarĩ nginya na in a sense of dignity. Gatũre koĩ gũkũmwo, gatũre koĩ gwathwo. Gũtirĩ mũndũ wacagũrĩte kũrĩa gũciarwo, nĩ gwĩkora twekorire. No mĩciĩ ĩngĩ twaciarirwo nĩ mĩritũ. Wakora mĩciĩ mĩhobanĩrie nĩ ndaimono. No kumbe nĩ tondũ wa mũndũ ũmwe mũciĩ no ũnyarirwo. Nĩ tondũ wa Jona andũ mathire hathara ya indo makuĩte na merikabu. Andũ anyu mangĩona ruo atĩa nĩ tondũ wa wĩyo gĩethwo. Esther nĩkĩo aciari ake moragirwo, getha kana gaka karaihĩrĩrio gũgatuĩka kĩrĩa Ngai abangĩte. Nake Saitani nĩoĩ gũthondeka replica yaku, mũndũ ũrĩa ũngĩkũ-replace. Agĩthondeka Vashti, mathome thukuru ĩmwe na hau ũguo na King Ahasuerus, getha matũre moĩ-inĩ atĩ childhood friends. Na nĩkĩo finally macokire kũhikania. No nake Ngai, nĩ ndĩmwĩrire waigua nake Ngai, ĩyo nĩyo game changer. Nake Ngai akĩgiria mũciĩ ũcio kũgĩe mwana ũrũna ũmwe, tondũ kairĩtu karĩa karĩ gũka gathamake kuo karĩ o njĩra, ona kagerere ĩrĩa ndaihu no gakinyire. Niĩ ndahoya Ngai arogũteithia hau wagereirio njĩra ndaihu, ona wakorwo wagereire ndaihu atĩa, Ngai arogũkinyia. Ngai arogũkinyia thĩinĩ wa biacara ĩyo, Ngai arogũkinyia thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, Ngai arogũkinyia. Maandĩko nĩ mararia ũhoro wa the years and seasons. Ndiraria ũhoro wa imera espa matunda marĩa me mũgũnda. Mĩaka ya mũndũ nĩ ĩrĩagwo, ĩrĩa ũtũrĩte, ĩrĩa ĩngĩ ũtigarĩtie no yambie kũrĩo ũtaramĩkinyĩra. Koguo no gĩthiĩ gũkuhĩrĩria rĩ nĩ thirire. Na haha nĩ ũrakora andũ magĩkua na ihenya nĩ tondũ mĩaka yake ĩrutĩtio kũraya kũrĩo. Na nĩkĩo maandĩko marauga nĩ ngũikũrũka kwa ngoma ngagĩre mĩaka yakwa, nĩ tondũ nĩ ĩrĩagwo ĩgatwarwo kwa ngoma. Rĩu we wĩna igana no ũtigĩtie igana, no korwo ũraiga ũtigĩtie nĩ mĩrĩe, ũgĩthiĩ gũkuhĩrĩria rĩ, your life is cut short. Nĩ tondũ harĩa ũngĩgatũra nĩ harĩe. Mĩaka ĩrĩa yothe ĩrĩtwo nĩ Saitani ĩgatwarwo kwa ngoma, twahoya gĩthomo-inĩ gĩkĩ ĩrogũcokerera. Mĩaka ĩyo ĩrogũcokerera. Hau ohetio atĩ ũkue wĩ mũnini, nĩ tũrarĩkanĩire men like us don't die. Men like us don't die. No nginya ugage I am, na nĩ ngũtũra ndĩkie wĩra wa Ngai mũhuro wa riũa. Amũkĩra mĩaka yaku we, ĩyo ĩratwarĩtwo kwa ngoma. Amũkĩra mĩaka ĩyo we, mĩaka ĩyo werĩtwo nĩ ũgũtũra, we nĩ ũgũtũra. Twaharũrũka kwa ngoma, twagĩra mĩaka yothe, twamĩcokia mĩtũrĩ-inĩ itũ,
In the name of Jesus. Ino tutikoragwo nĩ mĩrimũ atĩ kwĩgwatagio mĩrimũ aca nĩ tũgũtũra. And we will not delay in blessings. Tutigũcererwo. Ndĩrenda tuiguithanirie gĩthomo-inĩ gĩkĩ atĩ tutiracererwo. Tutikũng'eng'ana. Mĩaka ĩrĩa ĩhũthĩkĩte ũngĩrora mĩaka ĩrĩa ũtũrĩte na ĩrĩa ũtigĩtie nĩyo mĩnini. Ndĩrarĩria ũhoro wa ndĩrarĩria andũ arĩa othe me about 40. Nĩ gũkũra ũrakũra my friend. No waingĩra 40. No wanjia ku expire. Ndwarĩria ũcio ũngĩ kari nĩ ũrarĩria. I call life begins at 40. Nake Saitani athiĩ harĩa mbere arĩa mĩaka ĩyo ĩna hau mbere oke mũcamanie. Ũrona ta gũkũragira. Tondũ mĩaka ĩyo nĩ arĩte gĩtwaraga kwa ngoma. Kwa ngoma nĩ kwa arĩa makuĩte. Ngoma ti Saitani, ngoma nĩ ngomi nĩ andũ arĩa makomete. Nĩ ũtwarĩtwo kwa arĩa makomete. Mĩaka yaku nĩ mĩthiu. Ũguo harĩa ĩrĩtwo ĩgakinya no kuo kainama ũthiĩ ũgatũre wengĩ na kũu. Ũhoro ũcio twaũrega. Reke tũiguithanie na inyuĩ. Mĩaka yakwa no nginya ndĩkie. I am. And I will finish well. Amũkĩra neema ĩyo. Harĩa werĩtwo kwanyu mũtikinyaga we nĩ ũgũkinya. Itũmi cia Ngai no nginya cigacĩre. Kĩrĩa andũ anyu matamũkagĩra we nĩ ũkwamũkĩra nĩ tondũ Ngai nĩwe ugĩte na no acenjie kĩrĩa gĩothe andũ moigĩte. Wakorwo kwanyu gwĩ kĩrumi gĩtwaraga andũ kaburi na ihenya. Kĩrumi kĩu kĩroaga kĩene. Kĩrumi kĩu kĩrouka. In the name of Jesus. Because men like us don't die easily. Ndukanetĩkĩre gũkua na ihenya. Tareke ngwĩre. Esther nekageririo njĩra ndaihu mũno ya ũkombo. We wĩ ngombo nginya ha. We ũkoretwo wĩnyararĩte nginya ha. We ũthinĩkanĩtio nginya ha. Ũhũthĩrĩtwo ũru atĩa nĩ kuona tũtarĩ hakiri. Nĩ tondũ wa mathĩna rĩ wĩ ngombo nginya ha. Ũgereirio njĩra ndaihu nĩguo ũgakinya wĩ mũnogu. No nake Ngai nĩ game changer. Manoe gũgũcenjeria gĩthomo-inĩ gĩkĩ. Amũkĩra neema ĩyo. Jacob. Jakubu aruta wĩra mĩaka 7. Getha nengerwo mũtumia ũrĩa wagĩrĩire. No arĩkia kũruta wĩra mĩaka 7 kana I tell you anengerirwo ũrĩa ũtagĩrĩire. Na haha tũbathi twarie. Mũndũ ũyũ aruta wĩra mĩaka 7 getha heo mũtumia ũrĩa areta. No mũthenya wa kũneo rĩ aneirwo ũrĩa ũtarĩ we agĩcenjanĩrio. Nĩ andũ igana haha macenjanĩirio. Ũkaneo ũrĩa ũtarĩ we. Jakubu ũtukũ mũgima ndamenyete amenyire gwakĩa. And it is very strange. Nĩ ũndũ ũmwe wa kũmakania mũno atĩ ũtukũ mũgima Jakubu ndaramenya ena stranger. No ũyũ nĩguo ũgwati wa kũnengerwo kĩndũ nduma-inĩ. Atĩ nduma nĩ ĩgakaba thĩ nayo nduma ndumanu nĩ ĩkahumbĩra andũ. Ngwĩciria Jakubu nĩ ahumbĩrĩtwo nĩ nduma ĩno ndumanu nginya ndaramenya no menake ũrĩ. Nĩ ũndũ wa nduma ndumanu rĩ nĩ aigana ũthiĩ. Okay. Nĩkĩo wandora ũrĩrĩ Jakubu nĩkĩekaga na stranger. Na nginya ũtukũ mũgima ndamenye ena stranger.
na mithaira ciothe irutagwo ni arikitie na makaiga thara yothe no aramenya rucini utheri woka niguo amenyire I'm with a stranger. Nyaigana magereirio gacira karaihu. They have wasted a lot of time with a stranger. Ndwari dio cio ngimuriganetie omwira tigo guo wikirithetie haha ukoretwo na stranger maigana. Mutikwaraniria haha we ukoretwo na stranger cigana inywe kanitha wa guku thutha mukoretwo na stranger cigana. How many strangers ukoretwo nao? Nduhukire ucio kumuriganetie umurio ukoretwo na stranger maigana. MCA Durie taxman how many atigane ige wata muci wake othire. How many strangers? How many? Imutijere. How many? Hindi okoyo tukori okoretwo na igana wetereire recho norea rea ariothe okoretwo nao kaine ingi hindi no kwinduma na nikio mugikuyu no igire ona njongi no igakunywo ikunyagwo kwinduma. Dahoya ngai aririkane githomo haha. Every stranger nyaigana. How many? Nyandu igana tutwarite gitanda ke biashara. Nyaigana utwarite gitanda ine getha ukoro wi mwandike kou. Nyaigana mara maintain mawira mao na gukoro hena hinya wa gitanda. Sleeping with a stranger. No koroi haha na we mwandikani nyaigana uretia favors cia gitanda umahe wira. Gitanda giki ni githumburite andu aingi na niho wakorire ni waciarire na stranger ugiciara mbegu itari mubango-ini igature kunyariraga. Makosa. Oya guoko gwaku na iguru kuorio uigirira haha mutwe-ini igirira haha mutwe-ini ugesaidia baba. Oya ringi o ringi igirira haha mutwe-ini ugesaidia baba. How many strangers ni favor cigana cia gitanda we uheanite? How many? Ari othe wikite favor cia gitanda ri muri onao kayukire munogui kayukire muhethe kui wainaina kayukire muhethe. Oya guoko ringi saidia baba. Ni ciura cigana aca we ni ciura cigana uima nyitirira haha ngoro-ini wira mwathani ndekera ndungiuga niguo ni mbandaka igue. Ni igana
tige tutaniga kwaurwo to no turiuga twaurwo ngaroia ndicigana Can you imagine ni andu igana we uhete ngoro and they are strangers. Maandiko moigaga above all things guard your heart. Ngoro na ni ukoraga urimuri wane toroine kwanja jede no ya ladies that I give him all. I give him all. No matter what, above all, everything, guard your heart. The todo que gakiregia fata mono thini waku ne ngoro. Na maandiko manigaria vanire inene enda Ngai na ngoro yaku. Ucoke handu hawende Ngai na ngoro yaku yothe ukenda kimundu kingi na Ngai nake agakurekereria kimundu kiu gigwike uria gikwenda. Tondu uria wa disavite ngoro ndwamunaire. Maandiko maraiga two can walk together when they love. No. Maandiko maraiga two can only walk together when they agree. Ni kariko gatumaga andu maturanie. Ni gukorwo ni muraiguithania language. Ni kuo gutumaga andu maturanie. No ti wendo ati ndirakuigua mbaru-ini ndirakuigua ikengeto nonsense nikio rarwara ironda cia nda ciorimu woe wona nĩ kuoma thiĩ wĩkĩre irio mbakũri ũrĩe ũmemba na wĩrekie na wĩkĩre swagi ya kũng'orota ũng'orote ta tiga kurekaga ngoro yaku ikuagwo ni kindu giothe kiria gioka. Reke ngwa device we urenda kwithukangia tiga kuhe kimani ngoro tiga kuhe kiwanjiru kiu ngoro aikora mutire iguithania no thiomi na kiwanjiru tigana nakio. Guard your heart. Ero shoka marigarete gitera ngoro na niguo o avoid ko disappointwo tiga kuheana ngoro. He Ngai ngoro kimani muhe mwiri na niguo ndugacoke kuragwo ngoro. He Ngai ngoro watiruri Mĩrimũ ya ngoro ĩgakinya mũthia hau. Mũndũ mũtangĩrizon kĩmĩario mũtingĩtwarana. Na nĩkĩo ũrona njũragano ici ciĩkuo na ciũraganagwo handũ hetagwo kĩũndũ-inĩ gĩtagwo na gĩthũngũ in love triangle. Love triangle. Kaĩ gĩkĩ gĩkoragwo wendo-inĩ gĩtũmaga andũ moragane. Ndũgĩtige kwenda gĩkuũ gĩthire. For God so loved the world, His Son died. Ogienda muno kwi damages sikurumirira aya guoko na iguru ugesaidia baba uhatibureketwo ni igana we unegerete igana aikoro ni karondori ngoro yaku manegerete tocere utigaritwo na ki thaici kwina andu meha ona matitigitwo na ona ki tondu macere nimo mothe mathire ni andu aria othe waheire utigarite na ki we ohana thikirebu ubatie guthimwo uzito uhana nyanya iria ciĩtagwo bunjĩka cithiaga gwitũ harĩa Gĩthũrai 45 niĩ ndahoya
nguraro iria ciothe mwikiritwo na mugera irio kundu kuraihu getha mutigakinya itumire cia Ngai Ngai aromuhonia na mwambie thabari ingi njeru ndahoya Ngai arokuhonia nguraro icio watigire wekwo ni acio arokuhonia kuma riu na ndugacoke kugera njira iyo amukira neema iyo amukira neema iyo we nginya inyuĩ andũ akwaya Ngai aromuhonia ati susu waka mae urenda kĩ ndoiga tuhone biũ ona susu waka mae nĩ mũtu wange Ngai arume Ndigo susu waka mae arahoya passionately ndahoya tuhone biũ tugereirio kunako twacererwo Jacob acokire kurealize rosine ati all the night spent in a stranger na miaka mugwanja ya wetereri yathirira he stranger all the efforts all the waiting tuohagio tugatwarwo into diversions na ithuĩ nĩ tũgũcererwo tũngĩgakinya kũrĩa twarĩ tũkinye amwe aitũ morĩire mũtitũ-inĩ thĩiniĩ ona matiũĩ mabu ya kũmoimĩria na nĩkĩo maandĩko marauga multitudes and multitudes are in the valley of decision ha gutua matua andu ngi makuireire hau in that valley of decision multitudes ni andu igana muthio marabatara kwira Ngai ndekera ni tondu ona mucio cio wathirire ni undu wakwa ni tondu tu wa hinya wa gitanda ate tawa ndwakanagio ugakunekerio na irebe na ndwakanagio ugaikio rungu rwa gitanda uguo niguo maandiko maraiga ni andu igana umuthi mara survive na hinya wa gitanda we ni oe ni undu wa gitanda nikio raria we ni oe ni undu wa gitanda nikio ranyua nikio raria rent na wanyitire ugikia rungu rwa gitanda no gitua niguo guguturia niguo tore wakanaga afana maandiko mariga tawa uigagirwo hare iguru ni kuna andu marabatara gwitikira kuma rungu rwa itanda mehoke Ngai wiki tondu Ngai niwe oheteithanagia andu mwihoki andu ni murume mwihoki andu we uturagia muturire waku na gitanda ni ndahoya Ngai arokuririkana ni tondu Ngai angigagukorerera ni ugatuirwo ituira riria Jezebeli agatuirwo ni tondu Jezebeli atuirio ni hinya wa gitanda ati nawe Jezebeli ni ngagutuira hamwe na athamaki na arume aria othe wanatwara gitanda hinya wa gitanda ri niguo wagia andu tia gucoka guteng'era gitanda-ini hau niho matawa maingi mahoreirio hau Jacob ni tondu wa guthira stranger gitanda acabire miaka ingi mugwanja agithie 14 we utindikitwo igana ugacerithirio itũmi-inĩ cia Ngai angigakinyira Lea nĩaikarire na mũndũ ũtamũkenagia Rachel angigakinyira Rachel nĩaikarire na Lea Rakeli nĩ maũndũ maigana wikaraga namo utabati gukorwo namo
na matiarĩ matonye in the equation. No nĩ tondũ wahĩngĩcirwo ũrĩ onamo na matirehera. Ũguo nĩguo Jacob ndapire kũhikia sisters. Mwarĩ wa nyina mũkũrũ na ũrĩa mũnini. No ũcio mũkũrũ ndarĩ ithabu-inĩ. Kĩ tradition nĩho arĩ ithabu-inĩ. No kĩ Ngai ndarĩ ithabu-inĩ. No nĩ tondũ o ũrĩa ngwĩrire Musa nĩ tondũ wa kũremwo nĩ kwaria Kĩyahudi. Haroni akĩonerwo mweke. Nĩ andũ aigana moneirwo mweke nĩ tondũ mwena ũcio ndũĩ rũthiomi. Nĩ andũ aigana mokĩte mũtũrĩre-inĩ waku na matiarĩ in the equation. Atanakinyĩra mũhiki ũrĩa endete-rĩ hagĩtonya ũngĩ. No ũcio kũmweheria kwarĩ kũritũ tondũ nginya nĩ mambĩtie gũciara nake. Na mũndũ ũrũme na ciana nĩ ũndũ ũmwe mũritũ mũno kũmatigithania. So koguo ũyũ nĩ akĩndereka. Nake ũrĩa wendetwo oka ndaciarire na ihenya. Nĩkĩ gĩatũma agerio kũraihu nginya kũhika. No kamba ndũ nginya gũciara no wĩra. Ndire nĩ tũmaga maũndũ maingĩ mũno matonye mĩtũrĩre itũ. Ndire nĩ tũmĩte andũ angĩ matuĩke permanent gwitũ na matiarĩ matuĩke. Kũrĩ andũ nginya ũkũhave gwĩtĩkĩra. Kwĩ maũndũ wetĩkĩrire na ndwendete. No nĩ tondũ wa kwaga gũthũkia father ũgĩtĩkĩra. Gũtigathũke mũno. No ma Ngai matiarĩ ithabu-inĩ. Nake Ngai ndangĩcenjia tondũ inyuĩ nĩ mwetĩkĩrire. Oya gwako gwaku na igũrũ. Saidia baba. Ndahoya ũndeithie Ngai. Can you imagine atĩ kĩronda kĩu nĩ ngũtũra nakĩo. No tiguo ndendete. Nguraro ĩyo ndekerirwo hĩndĩ ĩrĩa kwagire na ndire. Johora shokirere. Kwĩna itanda Ngai arabatara gũtwarũrĩra. Twehere thĩinĩ wacio. Otherwise nĩ igũtũra itũkontrũraga. May the Lord have mercy upon us. Ngai arotũiguĩra tha. Thĩinĩ wa Ezekiel 12:28 ngĩthiĩ gũ summarize. Tũbundithĩtio mũtugo wa kwaga kũgora mathaa. Ezekiel 12:28. Nĩtwambia kũrũa na ũhoro wĩgiĩ ndire na nĩtũkũũtindĩkanga. Ta nĩtũthome hau. Thoma na Gĩkũyũ. Tondũ ũcio mere atĩrĩ. Gĩthikĩrĩrie we ũrathikĩrĩria. We ũgereirio roho-inĩ wa gũcererwo. Mwathani Jehova oigĩte ũũ. Mwathani Jehova oigĩte ũũ. Haha nĩ Ngai akĩndiru na roho wa ndire. Hatirĩ kiugo ona kĩmwe kĩa ũhoro wakwa gĩgacoka gũtĩĩrio ona atĩa. Athikĩrĩria atĩ niĩ nĩ njarĩtie maũndũ maingĩ na hau mbere magatĩĩrio, no thutha ũyũ marĩa ndĩrĩaragia matigũcoka gũtĩĩrio ona atĩa. I wish korwo no ũnyite kĩrĩa twathoma hau. Ngũcokere rĩngĩ. Tondũ ũcio mere atĩrĩ. Mere atĩrĩ we nĩwe ũrerwo we. No thikĩrĩrie. Mwathani Jehova oigĩte ũũ. Mwathani Jehova nekuga nĩ oiga. No ũngĩcoka na hau thutha
Nĩ ũkuona Ngai agĩteta nĩ tondũ wa andũ makĩnegena atĩ ciugo cia Ngai tihingaga. Agĩũka akiuga na niĩ thutha ũyũ gũtirĩ kiugo ona kĩmwe kĩa ũhoro wakwa, gũtirĩ kiugo ona kĩmwe kĩrĩa ngwarĩirie we gĩgacoka gũtĩĩrio ona atĩa. Ũrĩa wothe Ngai akwĩrĩte kuma gĩthomo-inĩ gĩkĩ gĩtigacoke gũtĩĩrio. Amen. Gũtikagĩe ũndũ Ngai akwĩrire ũgũcoka gũtĩĩra. Ndathĩrĩria speed kwĩ maũndũ marĩa Ngai akwarĩirie. Oh yes. Marĩa akwarĩirie wĩ mwanake. Oh yes. Marĩa akwarĩirie wĩ mũirĩtu. Amen. Marĩa akwarĩirie wĩ mwana. Marĩa aririe ũtanaciarwo. Kĩrĩa gĩothe oigĩte ndatangatha gĩtigacoka gũtĩĩrio. Oh yes. No rĩrĩ, ũhoro ũrĩa ngaria nĩ kũhingio ũkahingio. Marĩa mothe Ngai arĩtie nĩ kũhingio megũcoka kũhingio. Ndekĩra mũhũri wa igũrũ maũndũ mothe. Kĩrĩa gĩothe ũtaranengeragwo nĩ ndekĩra stamp. Oh yes. Thiĩ ũkamũkĩre irathimo icio. Amen. Thiĩ ũkamũkĩre biacara ĩyo. Oh yes. Thiĩ ũkamũkĩre mũtũrĩre ũcio. In the name of Jesus. Ũguo nĩguo Mwathani Jehova oigĩte. Ti mũndũ oiga. Ti guka wanyu oiga. Jehova oigĩte atĩrĩrĩ uge wake ndũgacoke gũtĩĩrio. Kũrĩa guothe ũtĩĩrĩtio na kĩrĩa gĩothe gĩcerithĩirio kĩarĩtio nĩ Ngai na nĩkĩo wĩikaraga maica macio nĩ tondũ gĩtihingĩtio kĩroanjia kũhinga kuma ũmũthĩ. Oh yes. Ndahoya kĩanjia kũhinga kuma ũmũthĩ. Amen. Ndahoya kĩambie kũhinga kuma ũmũthĩ. Oh yes. Tukine rwĩmbo rũrũ rwa njaũra mĩrigo yothe ĩtikĩra yaũke nĩ tondũ ũmũthĩ Sunday oriũkio Ngai nĩarakũriũkia kĩmbeca. Ngai nĩarakũriũkia kĩito. Nĩarakũriũkia kĩmũciĩ. Nĩarakũriũkĩria gĩkeno. Nĩarariũkia thayũ. Njaũra mĩrigo Aqui turugame.
maku mundu wothe hinga maitho maku ira mwathani akwa ore mĩrigo yothe mĩritũ ira mwathani akwa ore kũrĩa guothe wanagerera ira mwathani akwa ore marĩa mothe makoritũhĩire oya moko maku na igũrũ ira mwathani njaũra oya moko igũrũ njaũra oya moko igũrũ aria na Ngai waku ĩra Ngai waku njaũra mĩrigo yothe mĩritũ oya moko maku na igũrũ ĩra Ngai waku njaũra njaũra baba oya moko maku hallelujah oya moko igũrũ ĩra Ngai waku njaũra oya moko maku Jehova njaũra mĩrigo yothe oya moko igũrũ narĩ korwo watũmũra kanua gaku wĩre Ngai waku njaũra mĩrigo oya moko maku na igũrũ warie na Ngai waku gweta ciugo ciaku igĩrĩ gweta ciugo ithatũ Ngai witũ ĩra Ngai waku ciugo igĩrĩ ĩra Ngai waku ciugo ithatũ ĩra Ngai waku mwathani ndahoya kwaũrwo mĩrigo yothe nĩ mama zenderere babo oya moko igũrũ wewe Ngai ndũhana ta mũndũ twatĩa twagoca rĩĩtwa rĩaku wewe mwĩhokeku na ciaku nĩ nyingĩ hallelujah oya moko maku igũrũ mũndũ wothe hallelujah Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku we ũrĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku we ũrĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka oya moko maku tuge ũguo Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku we ũrĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka moko igũrũ Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku we ũrĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka moko igũrũ Jehova nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku we ũrĩ mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka oya moko maku mwathani njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we Ngai witũ ndũgĩtarĩrĩka ũrĩa ũhana tondũ njĩra ciaku nĩ nyingĩ oya moko maku ĩra mwathani njĩra ciaku nĩ nyingĩ gera njĩra ĩmwe ũndathimĩre muoyo wakwa gera njĩra ĩmwe ũndathimĩre mũciĩ wakwa gera njĩra ĩmwe ũndathimĩre kĩhiko gĩakwa gera njĩra ĩmwe mwathani ndathimĩra mũtũrĩre wakwa ndathimĩra maũndũ makwa Ngai oya moko maku na igũrũ wĩra mwathani njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ njĩra iria ũgeraga Jehova nĩ nyingĩ nowe no ũndathimĩre mũciĩ wakwa no ũndathimĩre mũtũrĩre wakwa no ũndathimĩre kĩhiko gĩakwa no ũndathimĩre wĩra ũyũ in the name of Jesus oya moko maku na igũrũ mwathani ndagũthaitha ndathimĩra wĩra wakwa ndathimĩra maũndũ makwa ndathimĩra mwathani oya moko maku ĩra Ngai ndathimĩra tu tondũ we no ũhote in the name of Jesus we love you Jesus we give you the praise tunakuabudu kwa maana wastahili tunakuheshimu kwa maana wewe ni Mungu twakupa sifa kwa maana wewe wastahili oya moko maku na igũrũ mwathani njĩra ciaku nĩ nyingĩ njĩra ciaku nĩ nyingĩ njenjeria mũtũrĩre njĩra ciaku nĩ nyingĩ njenjeria ũndũ ũyũ njĩra ciaku nĩ nyingĩ we Ngai witũ no ũhote moko maku igũrũ we Ngai witũ oya moko maku rĩa mũico hallelujah ũhingĩte maitho maku ya moko maku hallelujah mozanda Jesu onyite na guoko jikarage nawe ekubeire gũte akwara kwambĩrwo jikarage nawe
Jesu rohe ukiugagĩrĩria hũrĩra Jesu rohe rwega ongea rohe rwaku hũrĩra Jesu rohe wapi kelele ta wĩyũrie nĩ maũndũ maigana wĩ thĩinĩ wamo kana ũgereire agenda-inĩ ĩyo ya gũcerithĩrio gũtonya itũmi-inĩ cia Ngai nĩ itanda cigana ũtonyete nĩ relationship cigana wĩ thĩinĩ wacio kĩrĩa gĩtũragia mũtũrĩre waku rĩ no korwo no hinya wa gĩtanda hau noho athamaki anene makwĩrĩire hau noho atumia mangĩatũkire andũ a bata maninĩirwo tawa wao ũgĩikio rungu rwa ũrĩrĩ ũgereirio njĩra ĩhana atĩa hau ũrĩ nĩho ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ kana bado ũrĩ o kũrĩa rũriĩ-inĩ ũgĩetha njĩra ya riumĩrĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ reke twĩtĩkanĩrie na uge wa Ngai atĩ nĩ ma Ngai nĩ tũcereirwo nĩ tũgereirio kũndũ kũingĩ na nĩ tũkũhoya wĩtĩkĩre ũtuonie njĩra ya riumĩrĩra wĩtĩkĩre ũtuonie njĩra ya riũrĩro nĩ tondũ gũkũ werũ-inĩ nĩ tũgũkwĩra kuo gũkũ itanda-inĩ ici nĩ tũgũthirĩra kuo nĩ tũgakinya bũrũri witũ wa kĩĩranĩro tũrĩ anogu mũno tuonie njĩra ya riũrĩro getha twambe tũkenere mĩaka ĩrĩa tũtigarĩtie mũhuro wa riũa ũtũcangararĩre ũtũguo twĩrire no tuonie riri waku tweherie gũkorwo twĩ ngombo cia andũ no tũtuĩke a kuona wega na ũtugi waku ũtũhe connection ingĩ njerũ cingĩtuoya na igũrũ iria ici gĩtũmi-inĩ gĩaku Ngai itũkinyie kũrĩa wendaga Ngai arokũririkana Ngai arokũiguĩra tha amen nĩ ngwenda tũrute sacrifice kĩgongona-inĩ gĩkĩ we need to redeem ourselves no nginya twĩ redeem reke twĩkũre itanda-inĩ icio reke twĩkũre kũu tũhinyĩrĩirio twatindĩkirwo tũtendete kũu kũraihu mũno atĩ tũngĩgakinya iroto-inĩ citũ ma nĩ tũgakorwo tũrĩ andũ anogu mũno tũrĩ akũrũ no nĩ tondũ tha cia Ngai ciĩ haha reke twĩkũre haha kĩgongona-inĩ arĩa makũruta sacrifice yao na njĩra ya thimũ ĩrĩa nĩyo namba ya sacrifice no nĩ ngwenda ngwĩre muoyo wa mũndũ ndũigana mbia ciana ciaku itigana mbeca wĩrute kũnyita kagondu gaku ũgathiĩ kwĩ mũthĩnjĩri onawe ũratũrĩra kũgerera online na mbeo mĩhũthĩre wega wĩkũre wĩrute ũkombo-inĩ ũcio ona ndĩrabatara kũringĩrĩrio wĩ hau ũrĩ just come forward by faith atĩ Ngai ndoka gwĩkũra itanda-inĩ icio ciothe ndoka kũhona ngoro yakwa kũrĩa guothe ndatarũrangirwo nginya ngĩũma ngoro kũrĩa guothe ngereirio ngatuĩka ngombo maica maya njikaraga ti makwa o tigwo Ngai wabangĩte ici ticio cionekirie niĩ ndandĩkĩte ndĩmũgererie kũraihu mũno I have been delayed nĩ njerithĩirio njĩra-inĩ yakwa redeem my soul o Lord njĩtĩkĩra Mwathani ũmũthĩ tora mũini wa rwĩmbo-inĩ akiuga nimetoka nchi ya mbali sasa narudi leo nimepotelea mbali sasa narudi nimechoka na dhambi Bwana sasa narudi leo narudi
kũmũhonia. Ngai arotamburukia guoko gwake amugire kũrĩa guothe mwatwarirwo. Aromũhũndũra itũmi-inĩ ciake kĩũmbe. Ũrogi ũrĩa wahũthĩkire, methugunda moru marĩa mahũthĩrirwo, we ndwacagũrĩte kũrĩa gũciarwo, no nĩ wekorire mũciĩ ũcio. Na tondũ ũciarĩtwo kwenda-inĩ kwa Ngai, kwenda kũu kwa Ngai kũrogũtwara ajenda-inĩ yake. Arokũruta kĩrũmi-inĩ kĩa mbarĩ ĩyo, arokweheria kwenda-inĩ gwa thũ cianyu, arokũgĩra kũrĩa guothe ũtwarĩtwo kũraya, agũtonyie kĩĩranĩro-inĩ gĩake. Arotũma warahe kũrĩa kwĩna nyeki nduru na maĩ ma ũhurũko. Arogũcangararĩra, amũkĩra riri wake, amũkĩra thayũ wake. Arogũkenia, arokũhoneria tĩri waku, arohonia maĩ maku, arohonia ũrĩrĩ waku, arohonia biacara yaku, arokũhonia mwĩrĩ, arokũhonia meciria, arokũhonia kĩmbeca, arokũhonia kĩito, arokũhonia kĩũtũũro, arokuonia thayũ. Ũkĩra wega ũcio wa Ngai, athiĩ ũkone ũtugi wa Ngai, thiĩ ũkone thayũ wa Ngai. Arogũcokeria riri ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria, arotũma ũtũrũhe ta gacaũ, arotũma cioneki ciaku ikinyanĩre, na uge wake igũrũ rĩa mũtũũrĩre waku ndũkae gũcoka gũtĩĩrio. In the name of Jesus. Nĩngwenda tũrũgame o hau ũrĩ, ngama hau ũrĩ. Thengio nĩ tondũ wa we ũratwĩra kũgera mĩtandao, ũratwĩra kũgera Gĩthima TV na Facebook page ona WhatsApp. Inyuĩ mũtũrũmagĩra mũtanogaga, nĩ kũrĩithio, nĩ mũtungatĩri witũ, ũguo to ndagĩtarĩ JJ, na kĩogo priesthood gũcagũra gĩtuĩke kanitha waku. Ngai aromũrathima na mwĩke wega. Na mbĩ o ĩ hau nĩyo namba ĩrĩa ũngĩkinyĩra kĩgongona nayo, ũkĩruta mĩhothi yaku na icunjĩ ciaku cia 10, na Ngai arokũrathima na wĩke wega. O bũrũri ũrĩa mũrĩ, wega wa Ngai ũromũkinyĩra. Ndirĩyo na inyuĩ mũtigakorwo nĩyo. Ngai aromũgĩra kũrĩa guothe mũcerithĩirio. Nĩngwenda tũone kamera, nĩ kamera ĩrĩkũ? Station ĩrĩa, okay, tũrore ĩrĩa. Na tũmere bye bye, tũmwendete. Bye bye andũ a Gĩthima, bye bye andũ a mĩtandao-inĩ. God bless you. Keep it Gĩthima na station ĩyo ĩtuĩke station yaku ya choice in Jesus name. Inyuĩ na inyuĩ mwatigwo haha, wega wa Ngai ũroge hamwe na inyuĩ. Kũrĩa mũcerithĩirio Ngai aromũgĩra. Itanda iria mwarĩirwo ona wakorwo nĩ kwa ngoma, Ngai aromwarũrĩra. Indo cianyu iria ciahurunjirwo iromũcokerera. Mĩaka yanyu ĩrĩa ĩratwarĩtwo kwa ngoma ĩrocoka harĩ inyuĩ. Kũrĩa guothe mũrabangĩirwo atĩ mũkarĩkia na maithori, twacenjania mũkarĩkia na gĩkeno, mũkarĩkia na thayũ, mũkarĩkia na riri. In the name of Jesus. We ũcerithĩirio gũtonya mũciĩ-inĩ waku, Ngai arogũteithia ũũtonye. We ũcerithĩirio kũnyita kambuni yaku, Ngai arogũteithia ũmĩnyitĩre. We ũcerithĩirio kũnyita visa, Ngai arogũteithia ũmĩgwatĩre. We ũcerithĩirio kwaga kũnyita mbeca ciaku, Ngai arogũteithia ũciamũkĩre. We unĩirwo wagĩte kũnengerwo haki yaku ya tĩri, ya indo, ya inheritance yaku, o kĩrĩa gĩothe gĩgũkoniĩ, Ngai witũ arotonyerera. Amũkĩra mũgũnda ũcio, amũkĩra indo icio warĩ inherit. In the name of Jesus. Ngai aromũtirĩra gĩthithi gĩa tha ciake, aromwarĩra ta riũa oguo atwĩrire. Gatagatĩ ka nduma nĩ ekũmwarĩra, arotũma mũkene. Kĩrĩa mũnyuaga kĩromwagĩrĩra, kĩrĩa mũrĩaga kĩromwagĩrĩra, kĩrĩa mwĩhumbaga kĩromwagĩrĩra, harĩa mũikaraga haromwagĩrĩra. Rĩera rĩanyu rĩrocenjia rĩtuĩke rĩera rĩna riri, rĩera rĩna gĩkeno. Kũrĩa mũtaraiguana thiĩ mũkaiguane, kũrĩa gũtararĩ thayũ kũrogĩa thayũ, kũrĩa gũtararĩ na ũkengi kũrogĩa na ũkengi. Ona ciana cianyu na generation cianyu irokinyĩrwo nĩ wega ũyũ, na arĩa metagwo arata anyu mamũkuhĩrĩria marokinyagĩrwo nĩ wega ũyũ. Aromũrĩithia kũrĩa kwĩna nyeki nduru na maĩ ma ũhurũko, atũme mwembembane na ndathimi, amũrĩithagie ũrĩithio-inĩ wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ ona Roho Mũtheru. Ũguo nĩguo twahoya. Naguo wega na wendani wa Ngai ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Ũkĩra ũcio ũngĩ mũriganĩte ũmwĩre ti itherũ wega na ũtugi irĩ twaranaga hamwe nawe
we matuko mothe ma muoyo waku na we ni ugutura we ni ugutura matuko matari muthia ukenaga nyumba-ini ya baba tene na tene tene na tene korwo twikaguo korwo twika uguo ndukimwira we ndugucererwo ringi na uge wa Ngai ndugucoka gutira ndukumunya ciura ndukumunya njoka hau haciura ni hare thina mwire we ni ugukena na thumu wothe uria wanakundio ni uguitika wehere system ya mwiri waku meciria maku ngoro-ini yaku muciĩ-ini waku biacara-ini yaku uturo-ini waku thutha uyu ni ugukena ugima wa mwiri ni igai riaku gutoka ni igai riaku kuria wega ni igai riaku kwihumba wega ni igai riaku gukoma wega gukoma ni igai riaku na ni ugutura nyumba-ini ya baba ukenaga matuko matari muthia tene na tene amen. Ngai aromburathima. Shalom shalom shalom. God bless you.